ici mugikuyo nginya rwimbo rwake kana acemanie handu kuratuika ona iwanja kiu gia cemanio ona ndina kiha kimorori gitikahingo no muthenya wa Friday ni kwari na kigomano kuria Bomas gitagwo Kalenjin Night na mubuga metagwo Oscar Sudi tondu iho ona ngithie page ni yake ya Facebook agitwikirira live magikungwira unduire wa Gikalenjin na makeina wega muno nyimbo ciao meohete miniga ya Gikwao na makinyita mithigi ya Gikwao makungwire wega muno nginya gugikia kuria Bomas. Muthenya wa Saturday president wa bururi wa Kenya arariku na turona mbica arugite wega muno agikungwira unduire wadwa agicigo kiu ya Turkana miene ehubite mathaga mao na mindega yao na ona kuria nyama magaikarire mararira nyama mahutine mena governor wa Naroko mena governor wa kuu na mena governor wa Kajiado makiria nyama na unduire wa kuu na maraina na president araruga muno gukungwira unduire wa mwena ucio nie nguga undu umwe nie ni ngweterera kuona kana president ni ari shera mukuru wa Nyagathanga ehumbe mathaga maitu na akenere uria tukenagira unduire wa Mugikuyu no riu kuma umuthi Mugikuyu ni atiga kwirwo aina nyimbo ciake nieka kindu gitagwo na anake angikorwo anake akumatiretwo miraniri angikorwo anake akuria matiretwo aicia ng'ombe ri ona ithuĩ nĩ tũrekwo tũine nyĩmbo citũ na mwĩtĩo na anake aitũ maina matigetwo Mũngĩkĩ.